Kĩrĩa wekĩra ngoro-inĩ yaku nĩkĩo anja ya kĩrĩa ũragetha. Kĩrĩa gĩthiaga thĩinĩ nĩkĩo kiumaga. No mũthenya no mũhaka ũcagũrage. Maũndũ-inĩ marĩa twĩtukanagia namo o mũthenya. Noguo nĩ ta kuuga nyĩmbo iria tũthikagĩrĩria, thinema iria twĩroragĩra, maũndũ marĩa tũcagũraga kwĩrorera, na arĩa tũtwaranaga nao. Maya mothe nĩmo twĩkĩraga ngoro-inĩ citũ. Na ihinda rĩtarĩ kũnene tũgekora na mĩtugo ĩno ithuĩ ene. Kĩrĩa waingĩria thĩinĩ waku gĩkonekana nja. Maũndũ macio wĩtukanĩtie namo makarehe riumĩrĩra na maũndũ matarĩ ma gũkenia Ngai. Hihi ta mĩario yaku, mĩtugo na ũrĩa mwĩcirĩrie waku ũhana harĩ Ngai. Mathayo 12:34. Inyuĩ ciana cia nduĩra, mũngĩhota atĩa kwaria maũndũ mega na mũrĩ oru? Kanua kaaragia maũndũ marĩa marĩ ngoro. Ũyũ nĩguo watho atĩ kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩonanagia na igũrũ. Mehia na nduma ĩrĩa twĩtukanagia nayo ngoro-inĩ citũ, kana nĩ kuuma gũthikĩrĩria, kwĩrorera, kana kũhũthĩra mathaa maku na maũndũ matarĩ mega. Thutha-inĩ makaiyũrĩra ngoro yaku na magaitĩkĩra na nja waku na mĩtugo. Daudi nĩ arerethwo ũndũ ũyũ na ũgĩ na akerĩra Ngai ũrĩa arĩkaga. Zaburi 101, rekei tũthome. Nĩ ngũina rwĩmbo rũkoniĩ wĩhokeku na kĩhooto. Wee Mwathani, nĩwe ngũinĩra rwĩmbo rũu. Ndĩrĩthiaga na mĩthiĩre ĩtarĩ na ũcuke, ũgoka harĩ niĩ rĩ. Nĩndĩrĩikaraga gwakwa mũciĩ na mũikarĩre mũkinyanĩru. Na nĩndĩrĩreganaga na ũndũ o wothe mũru. Nĩthũire ciĩko cia arĩa matirikaga Ngai. Ndirĩgĩaga ngwatanĩro nao. Ndirĩũgomagia kĩhooto, na ndirĩendaga gũkuhanĩrĩria na ũndũ mũru. Nĩndĩrĩninaga mũndũ o wothe ũrĩa ũcambagia mũndũ ũrĩa ũngĩ na hitho. Ndirĩkiragĩrĩria mũndũ mwĩtĩi na mũng'athia. Nĩndĩrĩiguagĩra tha andũ arĩa ehokeku bũrũri-inĩ, na ndĩmetĩkagĩria maikaranagie na niĩ. Mũndũ o wothe ũtarĩ ũcuke nĩ arĩndungataga. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũhenanagia ũrĩikaraga gwakwa. Mũndũ ũrĩa waragia ũhoro ũtarĩ wa ma ndarĩikaraga mbere yakwa. Mũthenya o mũthenya nĩndĩrĩninaga andũ arĩa oru arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ. Nĩndĩrĩingataga andũ othe arĩa mekaga ũru kuuma itũra rĩa Mwathani. Ndũmĩrĩri ya Ngai haha nĩ njerethe wega atĩ tweherie harĩ kĩndũ o gĩothe kĩũru na gĩtakenagia Ngai. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ kũhoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai oro mũthenya gĩgetĩkĩria Roho Mũtheru gũtuonia maũndũ-inĩ maitũ na mũtũrĩre marĩa twagĩrĩire nĩ gũcenjia. Gũcenjia gũkũ gũgũkorwo na hinya ũũ atĩ tũgekora tũgĩikara mũikarĩre wa kĩbungo gĩkĩ. Menaga marĩa moru, wĩnyitĩre marĩa mega. Aroma 12:9. Rekei wendani wanyu ũtuĩke wa ma. Thũragai maũndũ marĩa moru, namo marĩa mega mũmarũmagie. Ahibirania 5:14. Nĩ ũndũ rĩ, irio nyũmũ nĩ cia arĩa agima, o arĩa nĩ ũndũ wa gũcimenyera mahotaga gũkũrana wega na ũru. Rathimwo mũno nĩ Ngai mũthenya waku wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, ũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ. Thayũ, thayũ, thayũ.